walishika mkono wautuliza moyo wangu, sina mashaka wanibeba mgongoni. Waweza tu maneno ya uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote bado. Nibebe, nipembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Nibebe, nipembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Nibebe, nipembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Mpeni Bwana utukufu na nguvu, utukufu na nguvu, mpeni Bwana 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 utukufu na nguvu. Amina, yelele, amina, amina, amina. Amina, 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 Amina. Mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni
Amina, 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 Amina. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Hallelujah. Smile to your neighbor. Whenever smart, just encourage someone. Tell him or her, you look so smart, you look awesome, you look stunning, you look sharp, you look cute. Wow. You are fearfully and wonderfully made. Hallelujah. Keorega yosho wito tugominaneti haro. Hallelujah. Mwenye wale bora indire na raiga terere.
gutire njira Ngai atangigera agioka gucerera urio mwihokete. Hallelujah. Amen. Media team, tafadhali tupatie hiyo wimbo. Hallelujah. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Neru
Hey!
Celebrate Jesus. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Hiyo sio shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Celebrate Jesus. Mshangilie Yesu. Hallelujah. Amen. Hii wakati tunaenda mbele zake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Jipeleke mbele yake Mwenyezi Mungu. Just talk to God this wonderful morning. Just say, God, you are worthy, King of all the glory. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Oh yes, Jesus, you are able, King of all the glory. We surrender to you, oh God. We give you glory this morning, Abba Father. We give you Adonai, because you are worthy, O King of all the glory. You are holy, O majesty, Father. We call you Jehovah Nisrael, Abba Father, in this place this morning. My Father, we call upon your holy name, in the mighty name of Jesus. You are worthy, King of all the glory. May you visit each and every one of us, my Father, in the mighty name of Jesus. We surrender to you, oh God. We surrender our families unto you. Every soul dedicated in this place, Jehovah. We are praying this morning, King of all the glory, that you may visit each and every one of us, oh God, in the mighty name of Jesus. Oh God, we thank you, Jesus. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, mpasua bahari. Haufananishwi na kitu kingi. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingi. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, mtuliza bahari. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingi. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa
mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa haja ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi na kitu, haufananishwi na kitu, haufananishwi na kitu kingine. We thank you, oh God. Funua Bwana neema yako. Funua Bwana familia yangu ikujue. Funua neema yako Bwana, marafiki zetu wakujue Bwana. Funua neema yako katika hii kanisa Bwana. Funua neema yako katika kanisa hii Bwana. Tufungulie neema yako Bwana. Tufungulie neema yako Bwana. Tufungulie neema yako Bwana. Tufungulie neema yako Bwana. Oh Yesu. Yesu umefanya. Yesu umetenda. Yesu umetenda. Katika jina la Yesu Kristo. Umetenda Bwana. Umetenda katika maisha yetu. Umetenda katika familia yetu. Umetenda katika nchi yetu ya Kenya. Oh Bwana, tunanyenyekea miguuni mwako tukisema wewe watosha Bwana. Oh Bwana. Oh yes Jesus. Oh funua Bwana. Oh yes Jesus. Familia yangu ikujue. Funua neema yako. Mataifa yote yakujue. Funua neema yako. Familia yangu ikujue. Funua neema yako. Marafiki zangu wakujue. Funua neema yako. Mataifa yako. Oh, funua neema yako. Familia yangu ikujue. oh, funua acha Mungu akufungulie neema yako siku ya leo. Acha Mungu akufungulie neema siku ya leo. Oh, funua. Acha Mungu akufunulie baraka. Acha Mungu akufungulie njia. Acha Mungu akufungulie njia katika familia yako. Acha Mungu akufungulie kila kitu ambacho unahitaji. Oh Yesu, we thank you. Oh Yesu, familia yangu neema yako. Neema yako. Oh, neema yako. Acha neema ya Mungu ikuje mbele yako siku ya leo. Acha neema ya Mungu ikunyeshe asubuhi ya leo. Achilia neema yako Bwana. Achilia baraka zako katika maisha yetu. Achilia baraka zako katika familia. Achilia baraka zako Bwana. Tunakuhitaji asubuhi ya leo Bwana. Oh yes Jesus. Haya ni maombi yangu kwako. Wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako. Na neema yako
basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa. Na niwapendao, haya ni maombi yangu, haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi, basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa. Na niwapendao, funua neema yako. Familia yangu ikujue, funua neema yako. Mataifa yote yakujue, funua neema yako. Marafiki zangu wakujue, neema yako, neema yako. Acha neema yako Bwana ikuje mbele za neema yako, neema yako. Thank you, Jesus. We bless your name. We honor you and we worship your name. In Jesus' name we pray. Hallelujah. Amen. Let us celebrate Jesus. Amen. Tuhoe. Mwathani Ngai itũ mwene hinya wothe, thĩinĩ wa Yesu Kristo nĩtũkwenda gũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwega nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku iria twarahũrire nacio, ona iria Mwathani twĩrĩgaine haha mũthenya wa kiumia. Nĩtũragia mahinda maya ma gũcokeria ngatho na gũkwambararia makĩria mũno Mwathani, tondũ nĩwe twarahũrire watũrehe gũkũ nĩgetha tũkũrehere mabataro maitũ, tũkũrehere mathĩna maitũ Mwathani, na nĩgetha tũmatige gũkũ mũtharaba-inĩ. Tũkwenda kũineana moko-inĩ maku rĩu ũtũtongorie tukĩambĩrĩria service ĩno, wambanĩrie hamwe na ithuĩ, ũtũtungate o ta ũrĩa ũngĩhota, kũgerera nyĩmbo, kũgerera maũira ma ngoro citũ, ona ningĩ kũgerera kiugo-inĩ kĩrĩa tũkũigua. Tũkwenda kũineana harĩ we rĩu, tũtongorie, twamũkĩre, no tũige hau moko-inĩ maku, na nĩgetha tũigue kuma kũrĩ we, thĩinĩ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũkwambĩrĩria service. Na kohota ũrũgamanga nĩguo wega, twambĩrĩrie o tũrĩa tũmenyerete. Nĩnjũĩ nĩtwanoga no nĩtũkwĩhũmĩria tondũ nĩtũkire. Karatathi namba 3. Ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu, nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩkage, nĩgetha tũthiage na njĩra ciake, nĩgũkorwo ũrutani wa Mwathani umaga Zayuni, na Mwathani aragĩria andũ ũhoro wake arĩ Jerusalemu. Karatathi ga 5. Nĩngũkĩra thiĩ kũrĩa wa ngamwĩre atĩrĩ, awa nĩhĩtĩtie igũrũ na ngakũhĩtĩria, na ndiagĩrĩire gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ. Karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ, tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake, na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani, tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene, na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake, na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma, na tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie ithuothe.
ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtereire mehia macio maitũ. Tũigĩrĩre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Amen. Mwathani mũigua tha, twahoya ũtũkirĩre mehia na ũtũiyũrie thayũ waku, nĩguo tũhote gũgũtungatĩra wega tũtarĩ na mehia matuohete ngoro, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Arĩtũũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Mũgocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrĩa gĩa kwĩ Ngai Ithe, ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa gĩa kwĩ Ngai Mũriũ, ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa gĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru, ũrĩa ũtwerũhagia na watuĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Amen. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩre ndĩ na ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩre ndĩ na ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũikare thĩ tũigue ithomo. Mũrĩega kanitha, ithomo ritũ rĩ kuma thĩinĩ wa Aroma 12 kamũhari ka 21. Aroma 12 kamũhari ka 21, karĩa karauga atĩrĩrĩ: tiga gũtorio nĩ ũũru, no rĩrĩ toragia ũũru na gwĩka wega. Icio nĩcio ciugo cia Ngai witũ. Ngai nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Nĩngwenda tũine rwĩmbo rwa namba 323 nĩgetha tũhote kwendelea. 323 tũrũgame nĩgetha tũthiĩ na mbere na service. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio mũguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkengi mwega wa Jesũ rĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Ũtheri wĩ karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma. Njanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, naga igũrũ na kũina ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Gũgũithia kĩeha ndĩti-inĩ ataruo ndemũku, ũhume gĩkeno gĩaku
ahotage gũgũkumia ũcio wa igũrũ kũue ndaganjũke meciria magoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩirie ũkengi wega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa tawa ũcio ũnjakĩirie nĩ wa gũkũgocithia nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Karatathi namba 25, karatathi namba 25. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ aikare nawe. Kei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Aleluya, aleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, kei tũhoe na ũmĩrĩru tuge Ithe witũ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku na andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo twĩ mũkuru-inĩ wa nduma ta ya gĩkuũ tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ tũmaga tũciarage maciaro ma Roho tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ thĩ yothe roiyũrwo nĩ riri waku o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩona thĩinĩ wa mabuku maitũ karatathi namba 480 karatathi namba 480 nĩ mũthenya wa kiumia wa 15 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ngai Baba o we kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ mothe, ningĩ we mũnene gũkĩra indo ciothe iria wombire, nĩ tũĩ o wega atĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ mbara-inĩ citũ ciothe iria tũcemanagia nacio ihinda kwa ihinda. Tũteithie Mwathani, twakũhoya nĩguo ona mahinda marĩa twagĩa na ũtheremu tukahota kwĩnyihia o ta Jesu ũrĩa watigire ũnene wa igũrũ na agĩtĩkĩra gũikũrũka gũkũ thĩ nĩ ũndũ witũ, na ningĩ moritũ-inĩ maitũ mothe tũmenyage atĩ ũrĩ o Mwathani nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tuendelee na mahoya. Hena ihoya rĩu rĩ article 22 tũhoe Ngai nĩgetha tũhe thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya.
tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore no twaũre marĩa mothe matũritũhire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yũmbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ihoya rĩu rĩngĩ rĩa ũtukũ 24 tũhoe Ngai nĩgetha tũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe, nĩũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o taguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩona riri waku thĩinĩ wa andũ othe, tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ magerere harĩa ma mũrũwe Jesũ magereire, na tũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo. Amen. Article 26 tũhoe Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Ngai mwene hinya wothe, nĩwe ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe, na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Tũtongorerie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe, nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩ ngũhoya rĩrĩ rĩa 27 rĩa kũhoera nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria bisofu aitũ kwanja wa diocese ya Mount Kenya South, Right Reverend Charles Muturi, na atungatĩri tũrĩa twĩnake thaa ici, Reverend Jane, na andũ othe a kanitha waku, hinya waku mũtheru nĩgetha maikare wega, na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitagĩrĩrie ime ya kĩrathimo gĩaku, tũhe maũndũ maya mwathani, nĩguo mũtũcirĩrĩri na mũtũthĩinanĩrĩri Jesu Kristo atĩo. Amen. Nĩngwenda tũrĩkie na ihoya rĩu rĩa Chrysostom, tũrĩkie tũrĩ ithuothe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũngĩhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Hau tũkinyĩtie tũthiĩte wega mũno, hĩndĩ ĩyo tũthiĩte wega mũno. Twaya gũkorwo hihi hĩndĩ ĩyo tũkũgocaga kana hĩndĩ ĩyo tũgũthiaga na mbere, he mũndũ woka aikara mwena waku wa right kana wa left, na rĩngĩ mũtikuonanĩte na mũtikũgeithanĩtie, nĩ ihinda rĩega rĩu mwĩre welcome to the house of the Lord. Welcome to the house of the Lord. Na ũigue wĩ harĩa atĩ nĩ ũiganĩire, na hau nĩho wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. We ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ handũ hangĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ hau. Bwana asifiwe. Mahinda maya nguona ta ngũmaruta me ma itũra rĩrĩa rĩraina. Kwĩna itũra rĩrĩa rĩraina nĩ rĩremenya nĩ Gĩtuamba kana nĩ Rũriĩ? Rũriĩ nĩ mahinda manyu mega, mũke mũgoce mwathani na rwĩmbo. Rũriĩ. Mwathani agocwo. Twĩhana nĩ tũkũinĩra Ngai. Twĩnaina namba 32.
waku wakitikira kugwe ona itanekene kekereno aitanena yajirire eretabirara meguriarika naire maseneneha ndeithiagai wakwa ndikanarirekwo njeruhiria hinya twikamunongoria na undeithie gukwi ona kuri nduma niwakirireirie hau mũtharaba-inĩ ũkĩambwo nĩguo nganye thũti ĩyo ya muoyo kĩheo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ na ũheko ya wĩtĩkio rũrĩrĩrĩte mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorerekwo njeruhiria hinya ndikamũndongoria na ũndeithie gũkwĩra na kũrĩ nduma rĩmwe nĩhotagwo na ngona na nganja ngona rũgendo rwanya na ngorwo nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyendi ũkĩnjĩra nyũmĩ tondũ akĩrie gũka mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorirekwo njeruhiria hinya ndikamũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona Ngai arĩa warĩho hĩndĩ ya Danieli ona rĩũa rĩna hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũka mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorirekwo njeruhiria hinya ndikamũndongoria na ũndeithie gũkwĩ ona kũrĩ nduma we wĩ rũgendo-inĩ ndũkorwo nĩ hinya mbara na ino cia thĩ ĩno ikirie gũthira Jesũ akirie gũka kũhũthĩrĩrie ũrĩa gũtarĩ maithori na gũtarĩ thĩna mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai Baba ndikanorirekwo njeruhiria hinya ndikamũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma mĩkuru ya rika Tuwapigie makofi. Thank you Rorie. Nĩ ũndũ wa mahinda mau mega. Na ihinda rĩrĩ nĩ ngũria tũheo rwĩmbo nĩgetha tũhote kũheana tithe. Acio hihi mauma haha mbere mekũinaga mahota kũbatara mbahaca. No maheo. Gwĩcia tũkũina rwĩmbo namba 251. Ndikana nĩ rũgũ tũritũhĩra. 251 ngũka ndige kĩeha. Tũrũgame. Ngũka ndige kĩumana kĩeha Ngũka orĩ gwaku Jesũ ũnjohore nyume ũkombo-inĩ ngũka gwaku Jesũ ndĩ mũrũaru
ndiagwĩhoke ndigĩkĩandĩkenagĩre yũmbũkage kũgerera thĩna gũka gwaku Jesũ. Tũhoe. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, thĩinĩ wa Jesũ Kristo, nĩtũgũka mbere yaku twĩna ngatho ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ nĩtũhete indo cia gũka Mwathani nyũmba-inĩ yaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nyũmba yaku ĩ indo nyingĩ Mwathani, na rĩu ici nĩ imwe cia iria ndungata ciaku cionete nĩ wega cikaigua mũgambo waku na ikawathĩkĩra wa gĩcunjĩ gĩa 10. Tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku Mwathani, ũtuĩke wa kũmaririkanĩra mawĩra mao ma kwandĩkwo ma biacara na ma mĩgũnda. Ũndũ wothe mũndũ ekaga Mwathani na nĩonaga nĩ wega atigithũkanie icio ingĩ akũrehere gĩcunjĩ gĩa 10, ciothe twacineana moko-inĩ maku. Tũgagũcirathimithia Mwathani, ona arĩa maheanĩte kũgerera pay bill twamaneana moko-inĩ maku, ũtuĩke wa kũmaririkana na njĩra ya mwanya, ũtuĩke wa kũmarathima Mwathani, ũtuĩke wa kũmaririkanĩra maũndũ mao mothe marĩa mekaga nĩgetha makona finances cia gwĩteithia na cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Na rĩu Mwathani, kĩu kĩngĩ matigĩtie mĩhuko yao twakineana moko-inĩ maku, ũtuĩke kĩrathima gĩthiĩ kũmateithia Mwathani, gĩthiĩ wĩ mawĩra-inĩ mao, twahoya gĩtuĩke gĩa gũthiĩ kĩrathimĩtwo nĩwe, nĩ tondũ nĩwe twathĩte ũgatwĩra atĩ hĩndĩ twathikĩra uge waku wa gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ona mĩrango. Nĩkĩo twakĩmaneana harĩ we rĩu mamũkĩre, tuĩke wa kũmarathima nacio ici gĩthiĩ wĩra-inĩ wacio. Twahoya wega waku na thayũ na gĩkeno gĩaku gĩtuĩke gĩa gũcitongoria thĩinĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, amen. Kwĩna andũ mena birthdays. Mũndũ waciarirwo mweri ũyũ, mũndũ waheanirwo mweri ũyũ, nĩ ihinda rĩake rĩega. No korwo gũtikĩrĩ, nĩ ngũoya ihinda rĩrĩ njĩre church warden oke auge kaũndũ 1 or 2. Mũrĩega kanitha, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri Jeni na athuri a kanitha, ndĩmũnyite ũgeni rũcinĩ rũrũ rwega kanitha-inĩ ũyũ wa St. John's, nyũmba ĩno itũ ya ihoero. Na mũtungatĩri Jeni nĩ ekũnjĩrĩte ndĩmũgeithie. Nĩ mwageithĩka? Egũthiĩte kũrĩa Kĩahuria, nĩ mũĩ Reverend Michael ũrĩa ũtungataga Kĩahuria erũtha, koguo nĩ egũthiaga kũrũgamĩrĩrwo nĩ mũtungatĩri Jeni. Na mũngĩrora twĩna mathenya maingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ the longest serving leader wa Kĩbĩcĩkũ Amos Kanja ũmũthĩ nĩguo ekũritayaga. Nĩkĩo mũrona akaigai na tũgũtũmĩte officially leader Grace nĩwe ũthire kũrũgamĩrĩra kanitha officially. Na mũtigathĩne nĩ ũndũ wa ũguo, nyende kũmũririkania ũhoro wa Sunday. Sunday nĩ mũthenya wĩho tũkoretwo ta athuri a kanitha tũkĩmũririkania na tũkoretwo tũkĩbanga, tondũ nĩguo tũrenda tũkorwo na the last push ya kũrĩkia nyũmba ĩno. Na nĩ mũkũririkana nĩ tũkoretwo tũkĩririkanio nginya strategy ĩrĩa tũkahũthĩra Sunday. Na akristiano nĩ mũkũririkana nĩ tũkoretwo na ithuĩ tũkĩmũririkania, mũkaheana indo cianyu Sunday, na runo rwanyu rwarĩ thĩ kidogo tondũ rwarĩ 5,000. Koguo kindly mũndũ ũngĩkorwo ndekũririkanaga, nĩ Sunday ĩno ĩroka na mũgagĩũka wega, na ndũkanatĩre kanitha nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ tũroka kũheana indo citũ, tũkamũkĩra maũndũ mothe o ũrĩa Ngai ekũheana. Ngũkinyia hau njuge Ngai amũrathime na amwende, na njoke ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mwatũnyitĩrĩire Sunday. Athuri a kanitha he maũndũ matamenyerete gwĩka, na nĩguo twebundithagia Sunday.
nĩ twakenire mũno tondũ ona inyuĩ nĩ mwatũheire ũhoro ũcio wa gũtũ encourage, koguo ona hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũkaheo mũthenya wa athuri a kanitha matungate nyũmba ĩno, ngwĩciria no tũgakĩnyitanĩra. Ngai wa muoyo amũrathime, amũhe wiki njega na mũharĩrie indo cianyu nĩ ũndũ wa wĩra ũcio wa Sunday. God bless you. Thank you. Asante sana. Thank you nĩ ũndũ wa gũtwerethera ũndũ tũkũnyita. Rĩu kwaya nĩ ngũmũhe rĩu mahinda maya mũka mũgoce Ngai na rwĩmbo. Wana kwaya nĩ ihinda rĩanyu. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngwĩ
Thengio kwaya tumahũrĩre makobi. Thank you so much. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũhe ũrĩa wĩna announcements tuigue matangatho. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Thank you Rida Ken ni kuhe ihinda riu. Kwenda kumunyita ũgeni inyuothe mũkĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũrĩa tũraririkanio mũigue atĩ mwĩ harĩa hagĩrĩire na nĩtũthiĩte tũrathimetwo na nĩtũgũkĩrathimwo tũrĩ o hamwe. Hamwe noguo kũgĩkorwo kũrĩ mũgeni ũtamenyerete gũthoma hamwe na ithuĩ, tukwenda ku appreciate na ku acknowledge. Koguo no ũrũgame harĩa ũrĩ please, angĩkorwo harĩ mũgeni. Okay. Twendete ageni nĩtũmatũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ, mwĩigwe mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ mwĩ muto, amũkĩre ngeithi citũ mũcingate ciĩkwanyu. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Thank you. Tumahũrĩre makofi. Thengi mũno ageni aitũ, mũigue nĩtwamũkaribisha na angĩkorwo nĩ mũgũikaranga gũkũ nokuo kanitha ũrĩa wĩ hakuhĩ na inyuĩ. Karibuni sana. Maũndũ marĩa twĩ namo mahana ta ũũ, rĩtwa nĩ Kĩbara wa Ndingirigi na nĩ honokete. Toguo twerwo nĩ Church Warden twĩharĩrie nĩ ũndũ wa kũngania mbeca mũthenya wa Sunday cia kũrĩkĩrĩria wĩra wa ũrĩa ũrĩ haha thutha. Na nĩ services ciothe kuma Gĩthũngũ, Gĩthweri ona Gĩkũyũ. Mũthenya wa kerĩ nĩguo Tuesday nĩ gũgakorwo 1 hour with God, ithaa rĩmwe rĩrĩa Ngai rũcinĩ kwambĩrĩria thaa ĩmwe nginya thaa igĩrĩ. Tũkũmwĩhoya arĩa mangĩhota, na ndĩroraga ndini kana kĩ, nĩ ũke thaa ĩmwe ũhoe ũine ũcoke ũthiĩ mawĩra-inĩ maku. Otoguo twaririkanio retirement ya Rida Amos nĩ uma ũmũthĩ na nĩ irathiĩ na mbere na service ĩyo tũkĩrĩ well represented. Nĩ mũramenyithio nĩ gũkorwo na seminar ya athuri ya dinarĩ na gwĩtire chairman we wĩna ũhoro ũcio, chairman wa kama, tondũ nĩ ahoya tũtithie hanini nĩ agũgĩtũtarĩria makĩria athuri othe. Gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ na yuthi nĩ maratũririkania mweri 22 nĩguo tũgakorwo na Cultural Sunday manyitanĩire na mũtungatĩri o maũndũ marĩa tũgĩkaga makĩria mwĩhumbĩre witũ na maũndũ marĩa mangĩ mũtungatĩri angĩgĩũka namo merũ, tũkĩharĩrie mweri 22 mweri ũyũ. Sunday school nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mbere yao, kuota ciao na activities nyingĩ, nĩ mahetwo mũthenya wao nĩ mũtungatĩri na no ũrĩa ũrĩ diocese mweri 13 wa Oktoba, na nĩ maramũhoya na nĩ mahetwo kandi ici, koguo ũngĩciona mũciĩ ciumĩte kanitha-inĩ, koguo no tũgũthiĩ tũkĩmasapotaga. Hena ngatho tũracokerio haha, family ya Edward Waweru Mũngai nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nao hĩndĩ ya macakaya na mathiko ma mwana wao Liam Mũngai, na nĩ maraigua atĩ mũigue nĩ manyihĩte mũno na magacokia ngatho. Nĩ marauga, nĩ maratũririkania kana ũhoro wa ira nĩ mararĩ na harambĩ nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria family ĩyo gwaka. Koguo angĩkorwo ndũnakĩhota gũthiĩ, hakĩrĩ o mweke ũcio, hihi nĩ ũgũkĩona house kana mũndũ ũrĩa ũngĩgĩkinyia kĩheo gĩaku.
koguo nĩ macoketie ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Hena kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, bamĩrĩ ya John Tharĩki Mũngai na kamĩtĩ ĩrĩa ĩraharĩrĩria ũhoro wa macakaya na mathiko nĩ iratũririkania kana nĩ iratwĩra ũhoro wa gĩkuũ kĩa Martha Wangũi Tharĩki, nĩwe nyina wa Wachira. Kwa rĩmwe mũto njatha-inĩ Kabete. Ũhoro ũcio wonekanire mũthenya wa Monday mweri 2 mweri wa Septemba thibitarĩ. Mibango ya macakaya na mathiko nĩ irathiĩ na mbere, na macakaya nĩ marambĩrĩria o mũthenya kuma thinacara, na ũmũthĩ nĩ matũrĩtie na gĩtĩo kĩnene tũnyitanĩre nao thĩinĩ wa gĩthomo kĩa macakaya kwanjĩrĩria thaa 8. Mathiko magakorwo, service igakorwo kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano mweri 11 mweri wa 9 kwambĩrĩria thaa 4:30. Thutha ũcio akahurũkio njatha-inĩ gwake mũciĩ. Koguo service ĩrĩ gũkũ kwambĩrĩria thaa 4:30, na nĩ marahoya mũthimo gĩteithanagĩrĩria nao tũkĩmahoyagĩra nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Hena kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Karugi Maina kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatatũ mweri 2 wa 9 thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kiumia kwao mũciĩ kĩa Wanũgũ kwa mbarĩ ya Maina. Arauga nĩ ithe wa Maina nĩwe ũtũmĩte ũhoro ũcio, ithe wa Maina na brother ya Tabitha wa Irimũ. Mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ mweri 11 mweri wa 9 nĩ ũndũ wa nĩ handũ-inĩ ha family na kamĩtĩ nĩ Gabriel Maina Gathũngũ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo ma kũmenyithia. Ngai wa moya mũrathime mũgĩthiĩ na mbere na service ĩno. Thank you. Thank you so much. Tumuhũrĩre makofi. Tũpigie makofi. Thank you mũno tũrecara witũ nĩ ũndũ wa maũndũ mau watũthomera. Rĩu tondũ nĩ njũĩ athuri matiendaga kũgio, rita rĩrĩa anga nĩ ngomagia twĩrwo na mahinda marume na rwĩmbo rũrũ. Athuri mũke na rwĩmbo rũrũ tũgoce Mwathani. Uh, 3:14. Athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesu. Athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesu, marũgĩre Jesu, marũgĩre Jesu, marũgĩre Jesu, marũgĩre Maigani ataga, maigani ataga, maigani ataga, maigani ataga, maboina merere, maboina merere, maboina merere, maboina merere. Rwĩmbo namba 3:14, ngwĩhoka na ngoro yakwa. Ngwĩhoka na ngoro yakwa nĩngakinya igũrũ, ona ingĩkorwo ndũraga thĩno na maithori, niĩ nĩnjĩrĩgĩrĩire atĩ nĩngahotana, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rũrũ nĩciakũndirikanagia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya ũkirie gũkinya none kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ. Ndĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩtumana na mbara ingĩhe, Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ.
ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie mbara-inĩ kana nĩ ngahotanĩra mbĩa thamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate igũrũ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Thank you. Mahinda-inĩ maya namo nĩ ngwenda kũheana rwĩmbo rwa mũhothi nĩgetha tũharĩrie mũhunjia naruo. Tũkũhotha mbere ũmũthĩ nĩgetha mũndũ eharĩrie kũigua kiugo. Namba 42 Mwathani we honokanagia. Nĩgetha tũkĩhotha no wĩthagathage no igue nĩ ũkũguthũka nja. Mahinda maya nĩ mega. Namba 42 Mwathani we ũhonokanagia waki waku tũrehere tũkũrĩkĩrie kĩheo gĩaku waki waku Mwathani we ũhonokanagia waki waku tũrehere tũikũrũkĩrie kĩheo gĩaku waki waku tũrehere tũhote kuona kũu igũrũ tũikũrũkĩrie Roho Mũtheru ĩkĩra hinya ngoro-inĩ citũ waki waku tũrehere torĩa Elija wamũcokeirie waki waku tũrehere tũthikĩrĩrie Mwathani wakwa waki waku tũrehere eya macino ngoro-inĩ citũ ũtũtherere na riiri waku nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ waki waku tũrehere torĩa Elija wamũcokeirie waki waku tũrehere tũtigane na mĩtugo mĩũru waki waku tũrehere tũige makinya ngoro-inĩ citũ tũtigane na njĩra cia nduma ĩkĩra ithuĩ kũhĩtithagie waki waku tũrehere tũkwenda mwaki rĩu twagũthaitha tũtigane na mĩtugo mĩũru waki waku tũrehere reke maũndũ ma ũthingu tũtigane na njĩra cia nduma ithuĩ kũhĩtithagie waki waku tũrehere tũgũtungate twĩna ũcamba waki waku tũrehere Ngai atetĩkĩrio mahonokie waki waku tũrehere wĩtĩkĩre tũtuĩke igongona wĩnyihie magoro-inĩ maku Mwathani twakũhoya ũtũigue waki waku tũrehere Nĩ rwa mũhunjia rĩu tũmũrũgamie. Kwaya. kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongaragia arĩa metĩkĩtie twathiũrũrũkĩria nĩ thũ citũ cia ngara hĩndĩ ya
Jesu nitwacokeria ngatho ringi ni undu wa utogomania handu haha hetanite na rĩtwa rĩaku rĩega na theru rika maithe twambirie tukuhoire rutha na twakorwo banĩri hamwe na ithuĩ na ningĩ ũkinyanie na hamwe na ithuĩ hĩndĩ ya kũrĩkĩrĩria nĩ hĩndĩ twenda kũigua wenda gũtwĩra na ũrĩa Mwathani waragĩria andũ aku arĩa wendete ona ithuĩ tũkaga gũtwarĩria guo ngĩaria ndũgamĩte mbere ya kanitha reke manjage nowe makuone naguo mũgambo wakwa maigue tarĩ mũgambo waku nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya na ndetĩkia amen rekei tuikare thĩ mbere nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũtũhotithia tũgomane handũ haha tũrĩ hega na hatheru harĩa hetanĩtwo na rĩtwa rĩake ningĩ njokie ngatho na kũrĩ mũtungatĩri wa kanitha ũyũ nĩ kũnjĩtĩkĩria njarie mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ handũ tũikaraga tũkona tũtangĩkinya no tũkora nĩ tũkinyire gũtirĩ ngo ndeciĩtĩte nĩ ngarũgama mbere ya kanitha ũyũ njarie tondũ hihi ngona ũtungata wakwa ta wĩ thĩ mũno na itagĩrĩire gũkorwo ngĩtungata na rĩrĩa mũtungati yanjĩrire ndũgame njũke heane kiugo nĩ ndĩerie Ngai nĩ ngatho tondũ wakinyĩrĩria desire yakwa merirĩria makwa motungata kanitha-inĩ Ngai witũ nĩ wakinyanĩria na nĩ ndũrĩte nyendete mũno kuma ũnyinyi-inĩ wakwa rĩrĩa ndambire kũmenya ũhoro wa kiugo kĩa Ngai gũtungata kana kũrũgama mbere ya kanitha wa Anglican nĩkĩo ndũrĩte ndĩũnyitĩte nĩgetha ngakenaga mũno ngona ngĩtungata nĩ njĩraga Ngai andeithie kũmenya gũtungata na ndikaneherere harĩ we rĩrĩa ndĩrĩ mũtungatĩri anjĩra nĩ ngũtungata ndĩrakenire mũno njũke njarie hamwe na inyuĩ ona tukae ndona nĩ tũkunderete nĩ tũnyihĩte na ndamaka mũno ndoria atĩrĩ kamanjĩtigĩrire kana nĩ kĩhi matanoka kanitha ũmũthĩ ngacũthia ngona mĩbomu ndĩraiyũra na rĩngĩ nĩ tũiyũraga na ndacoka ndona maĩ ndote gũkũ tarũgama hanini ũgeithia andũ wega tondũ niĩ ta mageithia tarĩ na guoya thengiũ mũno nĩ kũndehe ngĩhunjia ndaranjĩrĩte nĩ egũka thengiũ mũno na twana tũrĩ tũranjĩta guka ndĩ guka rĩu nĩ ndĩretwo guka hau na nĩ thengiũ mũno tondũ ndamona rĩrĩa kwerwo ageni marũgame ndona nĩo na ndiĩ ndona mokĩte gũkũ na no ngamamenye baba wao nĩ arahunjia guka wao nĩ arahunjia mamũrehe kanitha-inĩ thengiũ mũno makĩria ikarai thĩ ũndũ ũcio ũngĩ njokie ngatho kũrĩ Ken leader witũ onake nĩ kũnjĩtĩkĩria tũtungate hamwe nake ngatho icio nĩ kũrĩ inyuĩ kanitha nĩ mwĩtĩkĩrĩtie ũguo rĩrĩa mwanyona ndarũgama haha korwo mũtikwendaga nĩ mũngĩima mũthiĩ amũkĩrai ngatho ciakwa tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ ndagĩka ici nyinyi ngũkorwo ngĩaria na nĩ tũrathimĩtwo kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ na nĩ tuonete Ngai na njĩra nyingĩ mũno makĩria mũno njĩra cia kũiyũ na ũhoro ũcio wa kũina na kwaria nake nĩ ũhoro wa mahoya nĩ twarĩte kwanjĩta ũkarĩki wa ng'ong'oi Jesu nĩ Mwathani mũhonokia wa mwana mũtũrĩre wakwa na nĩ tũtwanĩte nake wega mũno nĩ ngenaga rĩrĩa ngwaria ũhoro wake tondũ ũhoro wa Jesu Kristo wĩ mũrĩo mũno rĩrĩa ũroima kanua ka mũndũ kuga atĩ Jesu Kristo nĩ Mwathani rĩrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩire nĩguo tũcokagia kũrĩa tũrĩ hĩndĩ ya Daudi akoragwo mathĩna maingĩ no ma mbara ciake na ũrĩa macindanaga ũthamaki nake Saũlũ hamwe na mwana wake Absalom Daudi acũthagĩrĩria irĩma kũu nĩ kuona hinya wa Ngai ũkiuma na rĩrĩa hinyĩrĩrĩkĩire piũ rĩ oragia ũteithio wakwa ũkiuma nakũ o we agacoka agecokeria atĩ ũkiuma harĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa acũthĩtie kĩrĩma ũguo nĩguo nani njĩkaga nĩ nyonaga hinya wakwa ũkiuma harĩ Ngai na ngakena mũno theme ĩrĩa twĩnayo nĩ rĩrĩa twathomera ithomo nĩ ng'ang'a thengiũ mũno nĩguo atũthomera wega atĩ tũtoragie gwĩka ũru na gwĩka wega tũtingĩhota gwĩka ũru na ũru na Paulo mahinda marĩa aragĩria andũ a Roma rĩ amandĩkĩire marũa ma kũmonia atĩ matikae kwĩrĩhĩria kĩrĩkanĩro gĩa tene gĩatũrutaga Jesu Kristo atanoka tondũ kwarĩ mũndũ agũthwo rũhĩ na akĩagũthane no Jesu agakiuga atĩrĩ nĩ ũnenganire gũkũ ũngĩgũthwo wega na ũcoke ũmũtue na mũrata wega mũno makĩria ndũkae tũmũtua thũ tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩratũruta atĩ ona cio thũ citũ tũciririkanage naguo ithomo rĩakwa mũthenya wa mũthĩ rĩa kũnyitania na rĩu rĩ nĩ thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ mũrango wa 7 mũhari wa 3 na wa 4 nacio ciroiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ hau itonyero-inĩ rĩa kĩhingo gĩa itũũra-inĩ harĩ andũ 4 a mangũ na makĩũrania o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ hĩ
tuguikara haha o nginya tugakua ni undu ki nako kamwari gaka nako gatiriri tukiuga ni tugutonya itura nakuo ku itura-ini kuri o ng'aragu na no kuri no turiukira no turikwira kuo ona ningi twaikara haha no turikua tondu ucio yukei tukagwe moko-ini ma ita ya Asuriata na matuhonokie tuture muoyo ri tugiture no maturaga tugikue twehere ati na maturaga tugikue tutuike akwehera korona bedia guthoma ibuku riri kwa murango wa mugwanja kuma kiambia nginya kurikia ri ni mahinda maria ciana andu aya a Isiraeli mahingirio ni thu cia metagwo Asuriata na andu aya mamahingiriirie nigetha matingiahotire kuingia thiini kurwa nao no njira yari njaga ni kumahingiria kihingo-ini andu acio cia maikara toigwatire andu atire maikara kundu gicagi-ini na nie niguo ndakoya andu a South Africa magiikara mahingiriirio handu hamwothe riria apethaidi yathirire niguo andu acio mambirie kuhota gutua thingo icio mahingiriirio kana kumirigo ya irigite matue akuona njira nyingi cia kuma no muthungu amarigicirie handu hamwe na riumiro riario rimwe tu na noguo na ithu tugwa mahinda mau matereria kwa uwe yathi wahuranagirwo gikuo kia igito ibinyire indo iria metaga icagi andu a Isiraeli uguo na uruo maikaraga kuguo riumiro riario rimwe tu na thu ciao ni ciahota kumata wega tondu mutikurwo mangioimiriire na matihota kuruga ngiri icio maruge mwena uria ungi na ni mahota kumahura wega muno riu andu a Asuriata ri mokire kumahingiria haha niguo matuike a kuhuta na magairio no kwa megukua na wandu atwathoma haria horo uyu muno makiria ri ni toithoma no turute maundu maingi no umwe wa maundu mamwe mamo ri ni uhoro wa kuhingiririo tora mahingiriirio naguo wa kerere ni uhoro wa kuhinganirio ati no tuhingiririe mundu oime akene wega wa Ngai naguo ndo atatu naguo tukuruta naguo ri ni uhoro wa kwehera ume uthiweke maundu mamagiriire andu aya ana niguo mekire ingigweta hanini uhoro wa murimu wa manguri ni murimu twi wokaga mahinda ma tene na wariaga ciiga ria warora muno makiria mundu ambaye gutinika kara kawitikite mwiri wothe o nginya agakua no ithuĩ twetikire ati ni kirumi kiumite kuri aciari kana kuri aguka no mahinda ma Isiraeli ri ni uri ohitirie Ngai ni wanyitwo ni murimu uyu turikae muruta Miriam mwari wa nyina na Musa hindi ria negeni ati Musa na bebo ni Ngai kana Musa meka maundu mega ni Ngai aikeirio mangu nginya hindi ria Musa akaire Ngai na Miriam etuka kuhona turikane muruta Naamani no gwekite atwi mahana ta Ngai mahingisana nake no murimu wa mangu aikeirio nginya hindi etige kuwa mugambo wa Ngai na gikoria eritwo riu andu a mundu arora mangu ri ni gwathiaga makaigwo na nja tondu mundu arora mangu ni akugwatia ri angi na metigite ni arumite Ngai riu ria meka mamuhere itura-ini riao agathia ikara kundu kuraihu na murimu ucio guti murugetie kuhanira mundu ucio na hanini ni ariria na akanywa no matikora andu amamurehagira irio eguthia itho kundu githaka-ini niguo hiya rio ni nyamu na gwakinya ni gukua gikuo giake ya kawaida ukona murimu ucio ri akue riu ria mekaga ri matwarwo kundu githaka-ini nake matwarwo ri ni pare ciao no cithi kumatwara gia kuria niguo matikae gukua megwati ati makuire ni tondu wa kuhuta matwaragiro irio na njira ici ati mundu watwara irio ri acoka na kihuta ati nginya ri kinya haria bakuri rekagwo irio iri na ndekumihutia akuhiriria kehugura agaitirira irio na ndekura kuria mundu uria ri acoke herathi hanene ri niguo gwitana Kariuki Muthoni kana Vita na kioria wa mangu ndegwitika no ni aigwa irio ni ciarehwo agoka nginya hu akoya irio na agacoka na kuu na nikio ruha maroiga atiriri tuikara guku nginya ri tondu andu amangia mairio ni mahingio ni Asuriata makiona matuo kwira githaka-ini reke mathi makwa ni mwana andu ao na niguo monania atiriri tuikara guku nginya ri reke tuthie tucoke kuria twakue metwitikira tutuike agukua na wona maturega ri matwitikira matuteithie na maturega ri tutuike agukua no riri Ngai ni okire na kiama kinene muno kiria gekikire
Asuriata mahigiria Isiraeli no andũ aya magu magĩthiĩ-rĩ o mathia makĩhonokie mĩtũũrĩre-inĩ wao matiamenyaga atĩ Ngai nĩaramahũthĩra. Na tũririkanie atĩrĩrĩ tũngĩambia mũrango wa mũgwanja kĩambĩrĩria-inĩ Elisha hĩndĩ ĩrĩa agwetia ũhoro wa kũniina ng'aragu ĩno rĩoigie atĩ mathaa ta maya-rĩ mũkebe wa mũtu nĩũkagwa thogora nakĩo mũrũ waku aikaraga kwĩna mũthamaki agĩkararia tondũ nĩmakĩte na kũmaka na makora ta ũtangĩkinyanĩra maũndũ ma ng'aragu ĩno tũkĩona mameherere. No akĩrwo nĩ Elisha nĩũkamona we no irio icio ndũgacirĩa. Rĩu haha nĩho tũrona gwĩka wega kũrĩa kũroka gũteithia na hĩndĩ andũ aya meranire mathiĩ-rĩ Biblia yuga atĩ nĩ kuma moimire mathi kũrĩ andũ arĩa no andũ matũthomithagia ũhoro wa theology mũno matwĩraga atĩrĩrĩ atĩ andũ aya mathire na ndira ciao makinyũkirie na ndira ciao nginya magĩkinyĩra kĩhingo-inĩ. Nĩkĩ? Tondũ mwĩrĩ wao wothe nĩ warwarĩte kuo gacigo karĩa gatigarĩrĩire no ndĩa-inĩ ciatu. Haleluya, Ngai twakumio mũno. Ndira ciao no cio ciatigarĩrĩire, gũtirĩ ũndũ mangĩahotire gũkinya na magũrũ kana mathiĩ na nda ona kana mathiĩ maikarĩte thĩ tondũ mwĩrĩ wao wothe nĩ warwarĩte mangũ. No ndira ciao nĩcio ciamahonokirie cikĩmakinya kũrĩ Asuriata arĩa. Nĩngwenda wakinya mũciĩ ũrute iratũ na ũgerie gũthiĩ na ndira, nĩũkũigua mũrurumo ũcio wa ndira na makinya ĩno ũtiganu. Ũguo nĩ kuga atĩ mũrurumo wa ndira no ĩkĩra mũno nyũmba ici cikoragwo ciakĩtwo na mbaũ-rĩ nĩũkoragwo ũcenjetie ndũhana gũkinya na magũrũ. Rĩu koguo mũrurumo wa ndira-rĩ nĩ wathire kũrĩ Asuriata arĩa wĩ mũnene mũno, nao makiuga atĩrĩrĩ atĩ mũrurumo ũcio-rĩ kwaga gũkorwo nĩ mũthamaki wa Isiraeli ũkomborete andũ a mbara a kuma Misiri na Ahiti moke mamahũre, na hĩndĩ ĩyo nĩ andũ ana tu arĩa Ngai ahũthĩrĩte makahonokia andũ aya. Na andũ acio mathiĩ na ndira ciao nginya magĩkinya maandĩko makoiga atĩa atĩ andũ aya a Asuriata aya-rĩ maigua mũrurumo mũnene mũno ũka kũrĩo-rĩ nĩ kũũra morire magĩtiga hema ciao na indo nyingĩ mũno. O mokĩte ũkampu hau meharia ũtwakana nĩ mĩaka 10 kana mĩaka 20 marĩa na makanyua, no andũ a mahingĩrĩirio matikahota kuma nĩ ng'aragu ĩkamahũra. No rĩrĩa maigua mũrurumo wa andũ aya ana-rĩ matigire indo ciao na magĩtuĩka kũũra. Maandĩko moiga atĩ rĩrĩa makinyĩrirwo-rĩ makorire nginya makĩte rũĩ rwa Jorodani no indo ciao nĩ mathiaga magĩteaga atĩ kĩrĩa gĩothe meharĩrie kũhũra andũ aya nakĩo macitigire hau. No andũ aya maingĩra hema ya mbere-rĩ maandĩko matwĩraga atĩa atĩ mambire makĩrĩa na makĩnyua magĩcoka makĩoya indo ciarĩ njega. Imwe ciacio nĩ mĩgathĩ ya thahabu, indo cia diamond na indo iria ciothe ciarĩ cia goro makĩoya makĩhithĩra. Rĩu ona mwĩrĩ nĩ ũhana ta wahona. Makĩingĩra hema ya kerĩ makĩona ningĩ maũndũ mega na manene mũno makĩria makĩoya ningĩ magĩthiĩ makĩhitha. No gwathi gũtuka-rĩ kamũrango wa kenda gakoiga atĩa magĩgĩcoka makĩrana o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ tũkũreka makĩrana atĩrĩ tũkũreka wega ũmũthĩ-rĩ nĩguo mũthenya wa kũheo ũhoro ũrĩa mwega na ithuĩ no gũkira tũkirĩte ki. Atĩ nĩ mũthenya ũrĩa mwakũheana ndeto ĩrĩa njega no makirĩte ki. Makĩrana rĩu maingĩre ningĩ thĩinĩ makĩria kũrĩa Isiraeli mahingĩrĩirio mathiĩ makamamenyithie atĩ Asuriata nĩ marĩkĩtie gũthiĩ. Na rĩrĩa makinyie ndeto ĩrĩa-rĩ nĩguo ũndũ ũrĩa warathĩtwo watukĩra gũkinyanĩra atĩ nĩ moimire kũrĩa moke mahema-inĩ ĩno mamenye kana nĩguo indo icio nĩ cituĩkĩte cia gũtigwo. Andũ acio nĩ mathiĩte na magatiga indo ciao na nĩo moire mbarathi matũmwo nĩ mũthamaki mathiĩ mamakinyĩre magĩkorwo mathiĩte kũnene ona makĩra rũĩ rwa Jorodani. No indo icio moire imwe na matete magĩcoka nacio hema-inĩ. Aisiraeli magĩtuĩka a kũhũna. Nĩkĩ gĩtũmi? Nĩ tondũ andũ aya ana tu nĩ mekire ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩa tũrarwo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ no ũtũre handũ wĩhinyĩrĩkĩire ũrwarĩte mangũ ma kũrakara, ũrwarĩte mangũ ma kũmenana, ũrwarĩte mangũ ma kwĩmena ona ma kwĩhira. No mũthenya wa mũthĩ wetĩkĩra ume harĩa ũrĩ ũthiĩ ũkahonokie arĩa maremereire. Ngai witũ nĩ atũtuĩcagũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũtuĩke andũ arĩa agĩrĩru na ehokeku maitho-inĩ make, andũ a gũteithia andũ arĩa maremereirwo, ti ũhoro wa kwĩrĩhanĩria. Andũ aya nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩrĩhanĩria
moigi atiriri ni matutete tondu tutwarite magu rekei tutigane nao makuira kwara tondu makwira kuu no makiona atiriri wirihaniria ndukuoneka thiini wao muthenya wa muthiri ni igana merihaniirie wanarumwo wananyararwo wanagirwo kiene niwe twikite wa kwirihaniria kana wiharie wika maundu maria mega ukahumbira maria moru toria thiini wa Romera atwira atiriri tutorie macio moru na wika maundu maria mega tareke igwata karugano kanini na koneka andu eri hindi andu mandikwo wira muciiri ni uko mundu mwandika nyumba wira wa nyumba niwe house boy na kero gakandikwo wira wa nyumba waja niwe saba boy kana gardener riu ni kwari andu eri mandikitwo wira kwa muthungu na ria mundu wothe andu amandikwo mawira mundu kwa wa nyumba thiini eri ni akwe na hinya gukira mundu uyu wanja tondu no akuhiria munene na ni maiguanaga wega muno riu mundu uyu mweri wanja ri ni arengaga nyeki na ringa na ria hiuragia ringa yake ri nguku ya muthungu ni yokire ikuhiria ringa eno akimitema mwiri ugithi mwena uyu naguo mutu kiruga mwena uyu oya mutu ucio ri ni acokia kiguri egwika akioya nguku iri hamwe na nyeki agithia ikia kiaga-ini no oye ati gutire mundu wa muona maikarangite ri mundu wa nyumba thini ni amwitire akimwira atiriri ni nyoni uria wikire akimwira njikire atia utemire nguku ya muthungu na waya wathi wa hitha akimwira no ndukae kunjuga tondu wanjuga ni nguvutwo wira maikirikana matikwera muthungu no hocio ndukana menyeke muthenya uyu ngiri mundu wa nyumba thini ni atire gardener akimwira atiriri ndina rege muno ndina mwingi muno hirwo muthi kotangithia kuhata mugeka na ni ndutaira uyu ungi muthungu atanuka we ndutite wira nake gardener akimwira atiriri ndingiguteithia to wira wakwa ni mwingi muno kuria nja akimwira ni ukundeithia nake akimwira ndiguteithia nake akimugambira akimwira atiriri koko nake gardener akirikana nguku agitengera ithia akimuteithia wira uriku uria wa mugeka aikarie na mathina macio ogwakia ni etagwo muteithie wira na ngiaregire kiugo koko gitiagaga thiini wake aigwa matuma kiugo kunginye toro koko na ni akire na thina muingi muna kwiyuria guturia wira-ini thina ukinyari tondu waruta maira meri ateithia mundu wa nyumba ndakamuge ni oragire nguku na acoke akaruta wira wake no muthenya umwe ri nio ni enda uturia thina uyu agethi kuri mwene akimwira nie ri ni ndoragire nguku yaku na ndamitemie na ringa itekwenda ngimia ngethi ngimikia kiaga-ini kuria tutea mahuti nake muthungu akimwira atiri ni ndonire uria wothe wekire na tondu nwoka wanjira ri ni ndakena muno ni ndakurekera na riu wira ucoke na ndigakurihia nguku mundu uyu wa nyumba ri ni amwitire uria akimenyete muthenya uyu ungi akimwira oka undeithie ndeithia botha indo ici ciothe aturirie breakfast ye ndina mara wengi muno ndenda kuruta nake akimwira atiriri ndiuteithia akimwira ndukundeithia na akigambura gamba koko nake gardener akimwira atiriri uga nguku tiga turojira koko akimwira ni ndierire mwene ati nie ndekire u na arandekera nake mundu uria watura muthinagia ri ni amakire muno nake rio ndu ngihota gwika no horo wa kumuthiriten na kumwema maritu ri sikiehera hari mundu uyu mutore wa mundu waturite kiugo koko matu-ini make gukiire gutukire hindi ciothe igwo kiugo kiu no riri muthenya ni wakinyire akiriria kuma hari thina-ini uyu nake uria turamuherithagia handu ha mahumbira mauru maya na gwika wega ri aturamwika maundu moru mahinda mothe ni tuikarite muturi ucio wa koko tareke twiyurie muthenya wa muthi ati ni maigana waneka ria weriria kurugama kwirira saitani akurikana mundu warumire ria warugama kwirira satani akurikana kindu kene waire ria warugama kwirira satani akurikana na riuma waku mucii o ria warugama kwirira ukaririkana maundu maria manakora ku kavere koko igutura thiini witu nginyari
rekei twĩtĩkĩre twĩyaũre tũthiĩ tugatungatĩre Ngai na twĩke maũndũ marĩa mega o to ithomo rĩa Aroma rĩratwĩra tũhumbĩre mawega na maũru angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ tũrana tũmũgambagĩrĩra ũguo rĩ naguo tũtige twĩtĩkĩre tũtuĩke andũ matarĩ a kwĩrĩhĩria na andũ a magwĩka maũndũ mega andũ aya na meumĩrire na mĩrimũ yao magĩthiĩ gũteithia andũ aingĩ mũno arĩa matũra mahinyĩrĩrĩkĩire mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ twĩharĩrie tume mathĩna-inĩ maya tũgatungatĩre Ngai witũ tigũtũra tũhinyanĩrĩirie ũnini witũ ũkũrũ-inĩ witũ ona mĩaka ĩrĩa twĩnayo reke tũthirĩrĩkĩre rĩrĩa tuĩke andũ ega gũtungatĩra Ngai andũ meharĩirie gũtũra nyũmba-inĩ ya Ngai gwĩka maũndũ mega mangĩgocithia ũthaka wa Mwathani wonekanaga thĩinĩ witũ ona mĩthĩ-inĩ witũ ona mĩciĩ-inĩ witũ ona kinya mawĩra-inĩ maitũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkaga tondũ rĩrĩa tweka maũndũ matagĩrĩire nĩ twĩcokagia mũno makĩria no rĩũrĩro nĩ harĩ Mwathani witũ rekei twĩhumbe ũthingu wa Ngai na tũikare o twara maandĩko maratwĩra ũthaka ũcio wa Ngai tũkenere mahinda-inĩ maya twĩ gũkũ thĩ ĩno ona rĩrĩa tũratungata makanitha-inĩ na tũkerutĩra gũka kanitha kuuga kiugo kĩa Ngai ũndũ macio mothe rĩ tũmeke ũtarĩ na ũndũ mũũru thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ maũndũ marĩa mega tũmenye atĩ nĩ mega gũtũkora twetĩkĩra kweherera maũndũ ma gwĩthiritania andũ arĩa angĩ na twetĩkĩra kwehera mũtũrĩre wahota tũririkana maũndũ moru twekirwo kana twekanire maũndũ macio mothe mehere tũtungatĩre Ngai witũ koko nĩ nginya rĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru amen. Thank you. Chaora erigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemwa nĩ gũkũgoca chaora mĩrigo yothe. Thank you muno my brother Kariuki nĩ ũndũ wa kiugo kĩu tũmenyete gũkuonera mtandao-inĩ Facebook mũhunjia Kariuki wa Ng'ong'oi nĩho tũmenyete gũkuona no nĩ ndona bado ona wĩ bũrũri-inĩ ũcio wa thũngũ nĩ ndona wĩ mbere na time nĩ ndona wĩ mbere na time so thank you so much ona nĩ kiugo kĩu watũhe gwĩciria mũndũ nĩ anyita harĩa he hake tũtingĩnyita ciugo ciothe no ndĩrahope o mũndũ nĩoya share yake ĩrĩa egũthi gũkũgarũra mũtũrĩre ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe. Hau nĩho tũgũkinyia mũico wa gĩthomo. Nĩ mũtongoria witũ Kenneth Kamau na nyendaga Kristo nĩ kũhonokia na kũnjĩra muoyo. Tũgĩkorwo nĩ ndamũtwara ũru harĩa twatihania tuohanĩre angĩkorwo nĩ wandihia nĩ ndakuohera na angĩkorwo nĩ ndagũtihia rĩ na nĩ ndũkĩnjohere nĩgetha koko ĩgĩthire nĩguo rĩu kwenda tũrũgame nĩgetha tũhoere indo ici tũkĩhoya mahoya ma mũico nĩgetha tumagare. Bwana asifiwe. Tũhoe. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo nĩtuoka mbere yaku nĩtwenda gũcokeria ngatho na gũkwambararia nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku iria tũkinyithĩtie nacio nginya haha. Thengiũ nĩ tondũ tũkĩambĩrĩria service ya mbere ya Gĩthweri nĩ tũkũhoete atĩ wambanĩrie hamwe na ithuĩ nĩ tũkũhoete Mwathani atĩ ũtherithie kĩgongona gĩkĩ na nĩgetha igongona rĩrĩa tũgũkũrutĩra rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka o hau mbere yaku. Nĩkĩo nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ twakuona ngoma hatirĩ handũ aingĩrĩra nĩ tondũ Mwathani nĩ tuona atĩ nĩ ũtũtongoretie na tuona guoko gwaku tuona twanĩte hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe gwĩ kĩgoco kwĩ mawĩra ona ningĩ kwĩ nyĩmbo iria ciothe twakũinĩra kaũndũ kothe twa participate Mwathani nĩ twakorwo twakuona thĩinĩ wako. Nĩkĩo nĩ thengiũ ngumo na gũcira gũcokerera na Mwathani ũtuĩke wa kwamũkĩra indo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku ũtuĩke wa gũcirathima Mwathani cigĩthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũkwenda cithiĩ Mwathani o torĩa we ũrĩ ciatha twagĩcineana moko-inĩ maku twahoya ũtuĩke wa kũririkana mũndũ wothe watambũrũkia guoko gwake aheane twahoya Mwathani ũtuĩke wa kũririkana mũndũ wothe waremwo nĩ kũheana nĩ ũndũ wa financial challenges twamũneana moko-inĩ maku twahoya Mwathani atĩ nĩ ũkũhingũra mĩrango na ndirica cia igũrũ na nĩgetha kiumia tũgĩũka Mwathani tũkona gĩa gũkũhe na nĩ tũgacokia ngatho na tũkwambararie. Nĩkĩo gĩciamũkĩre rĩu ũtuĩke wa gũcitherithia no ciamũre na ciria ciatigwo mĩhuko-inĩ itũ Mwathani twahoya cituĩke cia kĩrathimo no citigatuĩke cia kĩrĩro reke tũgĩthiĩ gwĩteithia nacio
tuge ati ti theru ni ucirathimite tutikirikana uria maheana kugerera pay bill ona twamanena moko-inĩ maku tuke wa kumarika na njĩra ya mwanya utuike wa kumatungata mwathani maita kumatungata maigue ti theru ati ona maheana nacio maheanite kugerera mtandao ti theru umarathimite undu umwe nikio ni thengio ni twetiga moko-inĩ maku maumega na mehinya o wega-inĩ wa Mũrũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen na rĩu tukiumagara umagarani hamwe na ithuĩ reke thayũ ũrĩa tũtigire mĩciĩ-inĩ itũ mwathani tũtuĩke a kũũkora reke maũndũ marĩa mothe mwathani tũgũkĩte gũkũhoya mangĩrotũĩka ma kũhinga nĩ tondũ tũgũkĩte o mũndũ ena mathĩna make makĩmũciĩ makĩwĩra-inĩ ona mathĩna mangĩ matiganĩte me ngoro-inĩ citũ gĩtina mwathani twahoya atĩ wega waku na tha ciaku nĩ ciatuĩka cia gũkinyĩrĩra mwathani na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũiguĩra tha ũtuĩke wa gũtũrathima reke tũkiumagara rĩu umagarani hamwe na ithuĩ maũndũ mothe tũgĩka thutha ũyũ twahoya tũmeke twĩ thĩinĩ waku ona tũgĩthiĩ kũu tũrathima macakaya mwathani kũhoreria arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao twahoya wega waku na tha ciaku cituĩke cia gũtũtongoria gĩtwarane hamwe na ithuĩ rĩu o mũndũ egũthiĩ mĩhang'o ĩtiganĩte twahoya wega waku na tha ciaku citũtungate wiki ĩno mwathani na tũkĩgacemania mũthenya wa Jumaine ona mũthenya wa Kiumia nĩ tũgagũcokeria ngatho na nĩ tũgakwambararia twakĩhoya na macio thĩinĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen tũkuma na rwĩmbo namba 296 kwaya ninathairwo Ye mwathani Jesu nĩ mũgendi werũ-inĩ nĩ ekũndongoria mwathani 296 kũndongoria mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie na rĩmwe ndĩ